Atĩ rita rĩrĩ ũrokire ũrakora ũrugarĩ wĩyũmbĩte wa mĩrũrũngano ya Gen Z, na nĩkĩo hihi bũrũri ũhana ta wĩna hahũ, kũmwe na kũmwe gũgakĩonekana ta maũndũ makĩrũgamĩte. Gũkũ Nairobi maũndũ mahana ta marũgamĩte ceni, gũtirĩ ũndũ ũragĩthiĩ na mbere na njĩra ya mũtugo, mĩthiĩre, mĩhang'o, biacara, maũndũ maingĩ matirathiĩ na mbere na njĩra ya mĩtugo. Nĩ tũkwaranĩirie na mũndũ ũgwĩtwo Eric Ragaro na njĩra ya thimũ, na akiuma o barabara agĩũka gũkũ thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV, na mũthia mũthia, thutha wa gũkĩra mĩhĩnga mĩingĩ, nĩ agĩkorwo akinya gũkũ, na rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake. Nĩ ngatho mũno, Bwana Eric. Asante. Anga ũrĩ ũmwe wa arĩa magakinya igũrũ. Ndakwĩra, ngoma yekĩra mĩhĩnga, niĩ nĩ kũng'ang'ana ngĩroraga kũrĩa Mwathani arĩ. We nyumĩte kũraihu nĩguo, na ndĩ ndakena na nĩ ndĩ mũkenu tondũ ona ũmũthĩ andũ arĩa maratwĩrorera nĩ aingĩ. No mathaa maya andũ makorwo mateng'erete mawĩra-inĩ. Mũndũ wothe ũratwĩrorera haha Kameme TV, wĩ harĩa mũciĩ, wĩ harĩa o harĩa ũrĩ, tondũ ndũngĩmenya rĩu ũrĩa andũ, ũrĩa ũkwamĩte bara agĩkorwo nĩ aratuona na thimũ, nĩ ndakũgeithia. Na Kenya nĩ njega, Kenya nĩ kũng'ang'ana. Niĩ njikaraga kũraihu mũno, nyumĩte all the way Thĩka, na Thĩka nginya Nairobi, hĩ, nĩ ndona wagagu mũnene mũno. Road blocks ciuma akuhĩ ithano ingĩtara. Ithano? Ithano. Kuma Thĩka? Kuma Thĩka. Kilomita ta mĩrongo ĩmwe ĩmwe, ona ti kilomita mĩrongo 40 kĩ 42 kilometers. 42 kilometers nginya Thĩka. Divide by 5, koguo every 8 kilometer hena mĩhĩnga. Hena mũhĩnga. Reke ngwĩre, wa mbere, o ũguo ngĩrĩkia Thĩka o ũguo, haha hetagwo Thika Institute, mahĩtaga nga teams ĩyo nĩyo yuma road block ya mbere. Ndambia rĩu road blocks itarathira, ĩrĩa yahihinya biũ yanjikaria bara nĩ road block ya haha Allsops. Ĩĩ, ya Allsops na ya handũ hetagwo Gathara-inĩ, hau nĩ hatumanĩte mũno. Road block ya Allsops, hau nĩho hena thĩna mũnene mũno gũkĩra. After hau, road block ĩngĩ no ĩno ya haha, kĩrĩa ĩtagwo atĩ haha? Mũthaiga. Mũthaiga, then that's it. Ĩĩ, gũkũ kũngĩ ti road block, gũkũ kũngĩ no kũũria ũrathiĩ kũ, ũkerwo hĩtũka. Tondũ harĩa ha mũico rĩ, ndikĩriganĩirwo gacĩra gaka ga kũingĩrĩra haha, gaka kaha mũkawa ũyũ wĩtagwo kĩ? Boulevard. Boulevard. Ndoka hĩtũkĩte, ndaririkana thiĩte hii. Ndathiĩ harĩa rĩu nyikũrũke ya Central, hau hena mũthuri wĩ hau. Anjũria thiĩte kũ, ndamwĩra niĩ thiĩte Kameme na ngũikũrũka ũguo hũre ũguo, nĩ nyũmba ĩtagwo DSM. Ona ndamĩũĩ. Anjĩra, "Are you sure?" Ndamwĩra, "Sasa nikiwa mtu mmoja nitafanya nini? Mimi naenda Kameme." Anjĩra, "Sawa, Peter." Hau hatiuma thĩna. No kũu kũngĩ kwĩna thĩna biũ. Ona andũ nĩ kũgarũrũka maragarũrũka macoke mũciĩ. Rĩu ona kũgarũrũka nĩ hinya tondũ ngari irorete ũguo, wagarũrũka ũkũgera kũ? Rĩu ikahingana ũguo. Ta rĩu Allsops ndatiga hahinganĩte mũno. Harĩa Allsops hau, hihi waikaranga rĩ? Hau nĩ ndaikara. Nĩkĩ mareka hasa? Gũtirĩ. Ona mekĩrĩte, ona thigari nĩcio mekĩrĩte mahiga, mambĩte mahiga. Rĩu ũragerio handũ haigana ũguo, na nĩ mũke ũmwe ũmwe ũmwe, ĩ ma waregwo ũkerwo gera ũyũ ũcoke. Angĩkorwo hihi plan kana mũbango wao nĩ kũgirĩrĩria arũrũngani kũingĩra mũciĩ wa taũni rĩ, wa mũnene wa Nairobi rĩ, strategy ĩyo marahũthĩra ya kũhinga barabara, nĩ ũrona ta ĩkũgĩa na umithio mũthia mũthia? Ah, nĩ nguga nĩ mawini angĩkorwo ũguo nĩguo marenda, tondũ kũhingĩrĩria andũ nĩ kũhingĩrĩria mũingĩ gũka Nairobi, na mũingĩ ũyũ matiramenya kana mũingĩ ũyũ nĩ ũrĩa ũroka maandamano ĩ kana tiguo ũroka maandamano, koguo hingĩrĩria anybody. Rĩu thĩna nĩ haha atĩrĩrĩ, haha hena services cia ma ambulance, ciĩtaga services cia dharura na Gĩthweri, dharura. Rĩu rĩ, ona ũkĩhingagĩrĩria ĩ, niĩ no ndĩmabundithie gĩthomo fulani. Tiga raini ĩmwe ĩ straight ĩtarĩ na kĩndũ, hingĩrĩria ngari ciothe raini ĩrĩkũ? Ici ingĩ ithatũ, tondũ bara ikoragwo ci cigana? Inya. Inya. Ngari ciothe igere bara raini cigana? Ithatũ. Raini ici ithatũ rĩ, Hau nĩho ũkũrorera ngari mwena ũyũ. Raini ĩno ũgũtiga straight ĩtarĩ ngari ona ĩmwe, ona mũkamĩmaki kuma kũraihu, nĩgetha ngari yothe ĩroka, ambulance, very important services cia Kenya, reke ihĩtũke. Ta rĩu ĩ nyuma jamu-inĩ na ambulance, ona ndakwĩra thimũ-inĩ, ta thikĩrĩria wiu, wiu, wiu. Nĩngũiguaga ĩkĩrĩra. Thikĩrĩria, ũyũ nĩ ambulance ĩ jamu-inĩ, marang'ang'ana, ona ndũngĩmũthengera tondũ ekũgera kũ. Ambulance ĩyo nĩ ya waste kĩndũ 30 minutes. Mũndũ ũcio oima hau thĩinĩ, angĩkorwo nĩma nĩ mũrwaru mũno, arwaru wa tharura rĩ, in that 30 minutes nĩkĩ kĩrekĩka mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ ũcio na maica-inĩ make? Ona tũkĩhingaga bara nĩ twagĩrĩirwo kũroraga raini ĩmwe ũkahingũra ya tharura. Na hau nĩ ngwĩra nginya thirikari, nginya Transportation Management Authority ĩno ya Kenya, atĩ twĩna jamu, anytime kwĩna jamu, ngari ciothe ciagĩrĩirwo kũhingũka, kũnyitana, igatiga space ya ngari kũhĩtũka. Ngũheana example ta ngari cia rũraya, kwĩna jamu ũkoraga ngari cithiĩte mwena na mwena, igatigaga space gatagatĩ. Na ũndũ ũcio rĩ, ndionaga Kenya. Kwĩna jamu ũiguaga ngari cia ambulance na kĩ na ĩ, alafu after ambulance tuma na zimamoto thutha. Ndiũĩ kana he handũ harahĩa. But at the end of the day, icio nĩ ngari ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩhĩtũka, tondũ zimamoto ndũra expect zimamoto ĩrathiĩ kĩ, ĩrathiĩ, tugaga na Gĩthũngũ, ĩrathiĩ gwĩka maũndũ fancy. Kumaga na zimamoto, ndinamenya kana nĩ ya kanjũ ya Nairobi Ndĩna thimũ kana ya wao. Kana nĩ ya kanjũ ya Kiambu, ndinamenya, no nĩ zimamoto yuma thutha. Rĩu ngĩhĩtũka, zimamoto yuma thutha wakwa. Alright, nĩ wega tondũ rĩu tũragĩa na first hand experience kana experience ya mbere kuma kũrĩ we kũringana na ũrĩa wona maũndũ barabara-inĩ. But mũndũ no ende kwĩyũria atĩrĩrĩ, na nĩ ngũiguĩte wagweta kaũndũ kau, no wega gwĩcokera tondũ rĩu tũtikĩrĩ thimũ-inĩ. Thirikari ĩraugire atĩrĩrĩ, minister wa ũtungata wa mũingĩ, gũtirĩ holiday na aruti wĩra othe a thirikari makorwo me wĩra-inĩ. Wĩra, yeah. Na mũndũ ũrĩa ũtagakorwo wĩ wĩra-inĩ nĩ ageka atĩa? Nĩ akarũgamio wĩra. Magacoka o enyewe magathiĩ barabara magekĩra mĩhĩnga. Andũ aya a thirikari mekũgeraga kũ? Ĩyo ĩtagwo reverse psychology. Thirikari ĩrendaga kuonania rũciũ nĩ kawaida, no kĩroko ũyũ macoke mahingĩrĩrie andũ. Rĩu ngũhe example haha hanyu wĩra-inĩ Kameme. Ndĩ sure, no ndirĩ sure mũno, kwĩ andũ matarĩ marakinya nginya thaa ici. Ĩĩ, mekuo matarĩ marakinya. Nĩ mũkũmabutithia wĩra? Matingĩbutwo wĩra tondũ rĩu macio nĩ maũndũ ũtangĩhota gwĩthema. Which means thirikari ndĩngĩbuta mũndũ wĩra kana kũneana warning, tondũ ũngĩmabuta wĩra rĩ, then ũgũkĩmarĩha, ũkũruta mbia ici ciothe kũ cia kũrĩha andũ aya? Problem ya thirikari nĩ dealing ya nĩ ũrĩa mangĩ deal na kĩndũ gĩtagwo ũrakaru wa andũ. Andũ nĩ arakaru. Thirikari ĩna department ĩtagwo NIS, mena information yothe ĩrĩa yumaga Kenya. Gũtirĩ information matarĩ na mati, no mahenanirie nĩ maramenya kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ. The problem is, thirikari rĩ, nĩ merĩndĩ kwaria na andũ na kwĩrana ma na kũhoya mũhera harĩa mahĩtĩtie. Na ndenda kũria, press conference ciathire kũ? Cia thirikari? Cia thirikari. Press conference ciathire kũ cia gwĩtĩkĩra harĩa tũhĩtĩtie? No ndirikane Mĩcuki mũthenya ũmwe akiuga, "Ndĩ sorry, nĩ niĩ ndĩna problem ĩno ya matatũ, na angĩkorwo nĩ niĩ ndĩna problem nĩ ngũmĩthondeka, tondũ department ĩno nĩ yakwa. Angĩkorwo maũndũ maya marekĩka ndĩ haha, first of all, public, ndĩ sorry, then kuma haha nĩ ngũthondeka." Ĩha thirikari iuge sorry, twĩ sorry, nĩ twateire ciana na haha nĩho harĩ na thĩna, nĩ ngũgarũrĩra na nĩ ngũthondeka thirikari, ndĩ sorry." Akiugire agĩtũmire apology hĩndĩ ya mahoya. Mahoya marĩ apology. After mahoya, Ojwang nĩ aroragirwo. After mahoya, he mũndũ ũrarathwo mũtwe tũkĩonaga pa. After mahoya nĩ maũndũ maingĩ mekĩkĩte. He kĩndũ gĩtagwo mahoya. After mahoya rĩ, twĩragwo nĩ ta ndĩ mũgathoreki, twĩragwo he kĩndũ gĩtagwo gũthiĩ kũhoya mũhera kwĩ Ngai. Ũgathiĩ harĩa ũkauga, "Ĩ niĩ nĩ ndeka ũũ na ũũ," nĩguo ũkerwo ndũganacokere. After hau wagĩrĩirwo kũrora nĩkĩ ingĩka ũndũ ũyũ ndũkana happen, kana mũhĩnga ũyũ ũngoraga bara ĩno nĩgetha njĩke ũndũ ũyũ rĩ, ndũkana happen. Angĩkorwo nĩ twaugire twĩ sorry ĩ, nĩ sawa. After sorry, then After sorry twagĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ, after sorry thigari cikare ũũ, after sorry inyuĩ na inyuĩ mũikare ũũ, after sorry maũndũ maya manyu nĩ maya, tũthondeke. Na rĩu maũndũ maya ma gũthondekwo rĩ, hau nĩho thĩna ũrokĩra. Andũ maroiga Kenya gũtirĩ na mbia, nĩ marataxwo mũno, matirona kũrĩa tax irathiĩ, kwĩna ungumania ũkĩrĩte bara, he maũndũ maingĩ, ma MP mao mamwe maronania mbia, mũndũ aroka TikTok-inĩ akonania mbeca ci metha, andũ maratuonia matharaũ. Maũndũ maya nĩ mararehe andũ makaigua ũru ngoro-inĩ, tũthondeke Kenya njerũ. Ũguo tu, ĩyo nĩyo language. Tũthondeke Kenya njerũ. Kenya njerũ nĩ ĩrathiĩ kwĩ ũ? Gwĩ president. President nĩwe ũrerwo tũthondeke Kenya njerũ. Agĩrĩirwo gwĩka atĩa? Nĩ ete andũ othe nginya aya a Gachagua na ũ na ũ. Tũikare thĩ. Rekei njĩre eroreri, rĩrĩa Uhuru onire Kenya ndĩrathiĩ wega, ekire atĩa? Erire Raila ũka tũikare thĩ. Nĩkĩ kĩũru? Nĩ haha na haha na haha na haha. Tũgwĩka atĩa? Twĩke ũũ na ũũ na ũũ na ũũ na ũũ. Na Uhuru he mũthenya okire akiuga, niĩ rĩrĩa nderagwo kaũndũ nĩ Raila, ngamba ngakira rĩta ngona nĩma mũthuri ũyũ nĩ akugĩte kaũndũ. That statement is still there. No andũ no marore. Na mũthuri ũyũ nĩ andeithĩtie mũno harĩa ndarĩ nginya harĩa ndamũkinyia. No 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 kiugaga ũguo rĩ. No, no rĩu rĩ, the same thing is happening now. Ruto harĩa arĩ he mathĩna mamũkinyĩire. Mathĩna maya mangĩthondekwo no mangĩthondekwo nĩ andũ moke hamwe marĩ othe. Ruto no oe thimũ ete Gachagua, no oe thimũ ete Kalonzo, tondũ some of these problems are political problems. Tũtikahenanie nĩ social problems. Ta reke ngũrie tondũ nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ handshake ya President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Handshake ĩyo no yekĩkire especially at the height kana gathũrũmũndũ-inĩ ka ya bara ya bara ya mwaka wa 2017. No, mwaka wa mwaka mũthiru, rĩrĩa gwacacĩte mĩrũrũngano na maũndũ ta macio rĩ, President William Ruto makĩiguana na Raila Odinga, na president oro ũyũ rĩ matiaiguanĩte na Raila Odinga 2023 rĩrĩa Raila ekaga atĩa? Arĩ bara. Arĩ barabara akĩrũrũngana. So hena kĩhonia kĩrĩkũ haha kũgeithania na Raila? Yarĩ political problem ona ĩyo, tondũ he hĩndĩ yakinyĩte ya mbere gũgĩkorwo na finance bill, na gũgĩtuĩka he ngurubu kana community kana andũ fulani kuma mwena fulani maroiga matirenda finance bill, na he amwe marenda finance bill. No acio marenda finance bill, andũ ao maramera mũtigathure kĩnyamũ gĩkĩ, magĩthi kichwa ngumu. Ngũkũhe example, Mount Kenya ĩno, MP a Mount Kenya meragwo mũtigathure kĩnyamũ gĩkĩ, magĩthi kichwa ngumu. MP a ũregani hĩndĩ ĩyo ODM maugire matikwenda kĩnyamũ gĩkĩ, na gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire, finance bill ĩkĩrehe ngahĩha nene mũno gũkũ. Rĩu gũgĩkinya handũ Ruto no nginya agĩetire Raila, ũka ũndeithie kũnyitĩrĩra bũrũri, tondũ rĩu ndikĩrĩ nginya na MP, ndirĩ nao, ndirĩ nao. Na harĩa haroneka aya Mount Kenya nĩ very weak, tondũ nginya andũ ao nĩ rĩu nĩ mamahũrire. No mathĩna matakĩrĩ na mbunge na mathĩna mena Gen Z, agĩta Raila atĩa mageithanie? Mathĩna mena Gen Z, mathĩna mena mbunge, mathĩna mena andũ, tondũ mathĩna maya ti ma Gen Z. Gen Z nĩ conveyor ya communication. Gen Z e gwaku, Gen Z e gwitũ, Gen Z e kwa andũ aingĩ. Gen Z ũyũ nĩ araigua mũthee wao akĩrĩra. Gen Z ũyũ nĩ araigua nyina akiuga, "Ngai, nĩ ngagũtwara thukuru." Gen Z ũyũ ena mũrwaru thibitarĩ, nĩ maremetwo kũmũruta. Mwanake ũyũ rĩ, nĩ anake aya nĩ mararia thimũ-inĩ na mũtumia mũkũrũ, nginya thimũ nĩ katururu maria, anake makaiguana, hĩ, tũthiĩi twarĩrie bũrũri. Makaumĩra na thimũ na maĩ, hatirĩ ihiga, tũnyitanĩre ũndũ Nĩndĩretĩkanĩria ũmwe. Nawe ũguo, bwana Eric. Harĩa ndĩrenda hihi tũgĩe na ũtaũku nĩguo tũcokerere ũhoro ũyũ wĩgiĩ Sabasaba rĩ, Gen Z nĩ arũgamĩrĩire andũ aya othe a gĩkĩro gĩa thĩ arĩa mena mathĩna macio. President nĩ athiĩ eta mũndũ tũngĩkiuga ndarĩ na mathĩna macio, we ndarĩ na thĩna wa mweke wa mawĩra, Raila Odinga kana ambunge acio matirĩ na mathĩna ma kũrĩa marĩrigitĩrwo. Matirĩ na mathĩna atĩ mbeca Kũrĩa iriuma. Kũrĩa iriuma. Rĩu mathĩna mao mekũhorio atĩa? Nĩo mbeca. Mathĩna ma Gen Z mekũhorio atĩa nĩ andũ erĩ manyitana mena mbia? Exactly. Ruto arorire ũũ na ndiramugĩra, nĩ hakiri ciakwa. Mũng'ethanĩro ũrĩa ndarĩ naguo warĩ niĩ na Raila. Raila akĩoya nuthu, ngĩoya nuthu, no ndamũkĩrire na kanini, koguo rĩo nĩ 50 50 50. Nĩguo ingĩmwĩta nĩ ndeta nuthu ĩrĩa ĩngĩ, na ingĩta ũyũ rĩ, na niĩ ingĩũka nĩ ndoka na nuthu ĩno ĩngĩ. Tũngĩikara thĩ twambie gũbanga rĩ, nuthu ĩno na nuthu ĩno rĩ, andũ nĩ megũkira. No rĩu rĩ, Gen Z ĩgĩũka na language haha, ithuĩ tũtirĩ na wa gũtwatha, tũtirĩ na leadership, tũtirĩ na kĩ, tũtirĩ na ũkabira, tũtirĩ na kĩ. Hau nĩho maremeirwo, tondũ Gen Z rĩu nĩ yamera atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtiratwatha, nĩguo twathurire nuthu ĩno, tũgĩthura nuthu ĩno, tondũ he Gen Z mathuranire anyway, nĩwanyita? Aya, he nuthu ĩno na he nuthu ĩno. Aya, rĩu twagĩkinya harĩa rĩ, Gen Z mauga ndũgũtwatha, mũtigũtwatha, nĩ ithuĩ tũkũmwĩra, na tũramwĩra ũũ, this and this and this. So na rĩu maũndũ maya rĩ, Gen Z maroiga rĩ, I'm telling you, it is taking too long for the government to sit down and implement an obvious. Na nĩkuo ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, bwana Obvious. Bwana Rangaro, angĩkorwo meciria nĩ ta macio, tũkiuge president nĩ auga niĩ njũke na nuthu na nawe ũke na nuthu. Tondũ warĩ ona warĩ na group yothe, Gen Z, millennial, kĩ kĩ nginya kũrĩa igũrũ. Ũke na na niĩ nuthu. Ndarĩ na ĩ. Rĩu rĩ, angĩkorwo nĩguo rĩ, na mwaka ũmwe thutha ũcio kĩhonia gĩtirĩ kĩonekana, nĩ ta kuga atĩ hihi president na Raila Odinga matirĩ marehera ũteti-inĩ ũrĩa wa harĩa kabere. Matirathoma language ya nje, nĩ he kĩrĩa matarathoma. Matiranyita rũthiomi rwa Gen Z. He language ĩrario, either nĩ mararũigua makarenga ngũtũmĩra ũguo, kana nĩ mararũigua makauga hena ũritũ. No angĩkorwo hena ũritũ ĩ, magĩrĩirwo gũtũmĩra kĩndũ gĩtagwo channels of communication, mere Gen Z twĩna ũritũ ĩ haha na haha nĩ ũndũ wa ũũ na ũũ. Ngũkũhe example, he mũthenya ũmwe, na no make mũno angĩkorwo ũndũ ũcio no ũke happen Kenya, no make mũno kĩmwana kĩu kũrĩa kĩngĩkorwo ĩ. Obama mũthenya ũmwe akĩarĩria imwana ĩ, thutha wake kĩmwana gĩkiuga, "Ndũkũruta andũ bũrũri ũyũ kĩ kĩ kĩ." Akĩmwĩra, "Nĩ ũraruta immigrant na ndũgwĩka ũũ, ndũgwĩka ũũ, ndũgwĩka ũũ, na I know you can stop it." Obama Secret Service yathiaga kũruta kĩmwana kĩu, ai, amakĩrwo, "Ĩhĩ, ndũkahutie mwana ũcio." Obama akiuga, "No, no, no, just leave it." Eretheire kĩmwana kĩu reasons as to why ona maũndũ mamwe ndangĩhota kũrigĩrĩria. We nĩ president, no he maũndũ rĩu mekĩkaga we ndangĩ prevent, tondũ nĩ maũndũ mahĩtũkie na no nginya mekĩke. Akiuga, "Rĩu ũrĩa mũngĩndeithia inyuĩ, tũnyitane, tũthi twarĩrie arĩa magĩrĩirwo kwarĩrio, nĩgetha tũcenjie maũndũ mamwe, nĩgetha maũndũ mamwe mage gwĩkĩka." Meaning andũ acio nĩ arĩkũ? Yarĩ Senate na Congress ya America. Ũrĩa mekaga gũkũ rĩ, he maũndũ mamwe maranindi MPs, ndigũkũhenia, na maũndũ macio rĩ, mamwe marario nĩ Gen Z, maranindi president na Raila mete andũ ao thingira wa iregi, maranĩrie, mamere imwana iroindo ũũ na ithuĩ tũrona ũũ, bũrũri witũ ũhana ũũ. Marehe experts, experts mamere atĩrĩrĩ, twanyita haha nĩ tũkũhihinya haha, twahutia nĩ tũkũhihinya haha, ĩkorwo ũndũ tũngĩ communicate. Marehe expert angĩ gũkĩra Na angĩkorwo he bill ĩgũka, ti expert ĩyo, ti expert, tigana na ĩyo ĩno ya mbadi, ĩyo ti expert, nĩgetha angĩkorwo he bills igũtwarwo parliament igũcenjia maũndũ marĩa mahĩtũkirio. Maũndũ mamwe nĩ political, and I'm telling you, these things are political na marĩa need political solution, no ti kũikanĩria mahiga bara. Na angĩkorwo he mĩaka 2 andũ marakorwo makwĩra ũndũ na ndũraigua rĩ, what is going to happen the remaining 2 years? He handũ andũ marĩkwĩra, "Rĩu ĩka ũrĩa ũrenda." Then what will happen in the election? One plus one, twathi gũthurana, tũgathurana atĩa? IEBC chairman ũrarehe andũ nĩ makamwĩtĩkĩra. Ina political brings social, social rĩu rĩ nĩ gwĩtĩkĩra kĩrĩa gĩothe ũrarehe. Ĩ no menya thaa ici ona niĩ Ragaro thaa ici ingĩheo wĩra atĩ nĩ minister of water, no ndĩhũrwo tondũ ndathurwo, no ndaheo wĩra nĩ Ruto. Koguo nĩ ngũruta wĩra wothe wa Ruto, which means wĩra wa Ruto wothe nĩ mũru. Koguo ona ingĩũka na ngoro ya wendo na kwenda gwĩka wega, ndĩkuoneka. Nĩ ngũkũhe example, tũrathiĩ election, IEBC chairman nĩ twaheo, nĩ agwĩtĩkĩrwo nĩ andũ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa That is the gĩkoretwo kuo. question now, tondũ gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ nĩ gwĩtĩkĩrwo nginya kura. Tumĩte kura igĩrĩ ithatũ itarĩ cietĩkĩrwo wega. Nĩ twaheo chairman mwerũ, ti mũru, tondũ it doesn't have to be atĩ nĩ wa kabira ĩrĩkũ, ti mũru. Thirikari nĩ yathiĩ process ya gũthurana, ĩĩ, na nĩ athurwo, ĩĩ, no andũ nĩ mekũmwĩtĩkĩra? Yes and no. Why? Tondũ wa situation ĩrĩa twĩnayo, o mũndũ wothe ũrarehwo ararorwo ũguo na suspicion. Ĩ angĩkorwo nĩ mwega, no ũndũ wothe eka tũrĩroraga kĩ? Rĩu mũthenya ũngĩ nĩ ndĩraiguire nĩ marenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo gũceka mabuku, ibuku rĩrĩa rĩtagwo rĩa kĩ, rĩa voter register. Ona nĩ ira mararutire ndũmĩrĩri ĩyo. Already kwĩna maũndũ ĩ mũrenda kũtũruta ĩ nĩ ũndũ harĩa twanjĩrĩirie tũtiretĩkania na institution ciothe cia thirikari. Ĩ angĩkorwo rĩu nĩ ma he marĩtwa mararutwo, of course andũ nĩ makuĩte, of course Ojwang angĩkorwo arĩ ibuku-inĩ no nginya ũmũrute, mwanake ũyũ witũ ũrarathirwo kĩongo no nginya ũmũrute, ndangĩgĩtinda hau ibuku-inĩ. Ona nĩ That is very obvious. Ona nĩ maraugĩte atĩrĩrĩ, na kaũndũ kau ningĩ kararehe ũrugarĩ mũno, atĩ kwĩna andũ mandĩkithĩtio ghost voters na maragweta Nairobi, Meru, Kiambu. Kiambu rĩu maũndũ nĩ Nairobi, ũrakĩmenya maũndũ ta macio Exactly, nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩ, suspicion ĩyo ĩ nĩ gwĩtĩkĩra election ĩroka, andũ moige nĩ election njega, nĩ twetĩkĩra na mũndũ nĩ magĩra. Angĩkorwo ĩno nĩyo trend tũrathiĩ nayo, tũgathurana atĩa? You see, this is why I need us as a country tuikara tuikare thĩ, ona kaba twage gũthondeka bara, twage gwaka kĩ ona kĩ, ona nyũmba icio nĩ irũgame, mbia icio ciothe ĩ tũcirehe haha ha kwaranĩria, truth, justice and reconciliation. Tuikare thĩ twĩrane ma. Angĩkorwo ũndũ ũcio no ũthondeke bũrũri, let it be. Ona kaba bara tũthiĩ pothole-inĩ, no tũkorwo twĩna kĩ? Twĩna bũrũri. Reke ngũcokie oro hau auga atĩ mathĩna maya nĩ maita merĩ kana kĩhonia nĩ njĩra igĩrĩ, gũthikĩrĩria Gen Z na the Na political. Political. Hau ha political rĩ, tũkona mĩrũrũngano nĩ yekwo, Gen Z maumĩra barabara. Reke twambe twĩtĩkĩre atĩ kwĩna arĩa maraumĩra na makaheana ndũmĩrĩri ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, makauga tũrenda ũhoro wĩgiĩ borithi kũragana ũninwo, ũhoro wĩgiĩ mathĩna macio wagweta maninwo. Kwĩna goons. Goons nĩ tũgũciarĩrĩria baadaye. Haha harĩa maraheana ũhoro gĩtaũrĩ na magacoka maheana ũhoro ũcio hwaĩ-inĩ akagĩrwo. Ona tũtakinyĩte ha kũgĩrwo, tũkaigua naguo mwena wa thirikari, handũ ha gũthikĩrĩria ũyũ na kwanjĩrĩria kwaria ihonia cia maũndũ macio rĩ, akanjĩrĩria kuga Gachagua ekire, Gachagua ekire. Nĩ tũka achieve political solution ĩyo? Political solution ndĩngĩ achieveka twambia gũ point finger, na nĩkĩo ndakũhe example ya Uhuru. Rĩrĩa mbara yatuthũkire biũ, gũkĩoneka Kenya ĩno nĩ kũmess, ciringi ĩkĩambia kwambata, twekire atĩa? Uhuru ndaheire Raila gĩtĩ ona kĩu ona kĩmwe, amwĩre ũkatwaranĩrie tũthondeke bũrũri. Hĩndĩ ya Uhuru gũtirĩ mũndũ ona expert ona ũmwe waheirwo kĩ, waheirwo wĩra. Nĩ ũndũ kĩ issue ndĩarĩ Raila kũheana mawĩra, yarĩ kũgĩe na political solution, tondũ it needed a political solution. Maũndũ marĩa twarĩrĩirie nĩ mathondekire, he maũndũ marĩrĩirie magĩtũrehera, magĩtwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ maya rĩ tũngĩthondeka rĩ, we'll have a better Kenya. Ĩgĩtwo BBI after communication, after andũ kũheana maoni. O rĩngĩ. Maoni macio andũ maheanire, tũtiathondekire bara. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkorwo tũrĩ oru thaa ingĩ twambire kũnegena, ĩĩ nĩ tũratũmĩra mbia nyingĩ mũno, gũtirĩ kĩrĩa kĩrathondekwo, o BBI nĩ ndũ. It was important na nĩkĩo ngũcokera thaa ici. We No, don't no. need a road with a very bad governance. We don't need a road with a population that is not satisfied. We need that money tuikare thĩ, we create a political solution. Reke ngũhe political solution. Ngwendaga nyambe ngũrie kĩũria gĩkĩ ũtanakinya hau ha political solution. Angĩkorwo andũ nĩ manegenire nĩ ũndũ wa BBI, BBI. Kwa mũhiano rĩ, na yarĩ political process for a political solution, ya kũrehe political solution, tũtingĩrĩ haha, imagine. Ateti rĩ, ihinda rĩu president ũrĩa wĩkuo arĩ mũnini wa president rĩ, nĩo matongoririe ũhoro wa kwanjĩrĩria gũthigithania ũhoro ũcio ũrauga atĩrĩrĩ, ĩ anga BBI nĩ ĩrahũthĩra mbia. Ũhoro ũcio wambagĩrĩria kuma kũrĩ o ateti. Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, andũ nao nĩ makorwo marĩ ũgĩ. Tũthiaga mbara nĩkĩ? Tũkoretwo tũgĩthiĩ mbara, andũ makoiga nĩ mera, o nĩ njaruo, nĩ irio irahinga bara. Bas, thaa ici ti njaruo, ti mũgĩkũyũ, ti mũmerũ, ti mũembu, ti mũtũrũkana, nũ ũrathiĩ bara? Nĩ Mũkenya. Nĩ Mũkenya, thank you. Thaa ici gũtirĩ na kabira, nĩ Mũkenya. Mũkenya aroria kĩ? Arenda mbia. Mũkenya arenda tũthurane wega. Mũkenya arenda indo ciothe. Mũkenya aroria ciarĩ BBI. Mũkenya aroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũtarĩ mwatũgaĩra kĩrĩa, boundaries kũringana na ũingĩ kana wagua irio na kĩ na kĩ, poverty against ĩtagwo kĩ, population, tondũ ndũngĩkiuga population alone. You'll have Ruiru divided into 10 times, tũkorwo ka village nĩ constituency. Population versus poverty level, tũkona kĩ nĩgetha mbia cingĩhe na kĩ na kĩ. Andũ nĩ maroria ciũria icio. By the way, ũngĩrora wega rĩ, ciũria cia Gen Z nĩ cia BBI. Most of them nĩ BBI. Gen Z koiga atĩrĩrĩ, twĩ overrepresented. Na ciothe ciarĩ o BBI. Ciũria ici rĩ, ciarĩ BBI. Kĩũria nĩ rĩrĩ, na haha nĩho ndakwĩra atĩrĩ, it is important Raila na Ruto na Gachagua and the company othe, nginya Morara Kebaso, nginya arĩa angĩ moke. We don't need to know who is bigger than who. Moke on a table of equals. Ĩtagwo table of equals. Nĩyo yaninire mbara ya 207 rĩrĩa Gĩbaki okire ta Gĩbaki, not as a president. Table of equals, andũ ona maringanĩre ngundi hau. I'll be very happy marũĩte hau, but a solution comes. Tũthiĩ mbunge, tũhĩtũkie maũndũ mamwe, because I'm telling you, angĩkorwo BBI went well and everything was passed during BBI, kũngĩhana atĩa thaa ici? We'll be having how many constituencies created in Mount Kenya? Because it's very populous. We'll be having how much administrative units? We'll be having, ũkarora indo icio ciothe, tũngĩrĩ bara? Aca, tũtingĩrĩ bara. I'll give another reason of BBI. Why do we have, na sorry mama, mũndũ ndakanjoe ũru, why do we have matatu industry held by the private sector? Why is the government not having its matatu industry? Githĩ ti njĩra ya gũkĩhe andũ mĩeke ya mawĩra? No, mĩeke ya mawĩra. In fact, government is the biggest employer. Ũrenda kũnjĩra thirikari ĩngĩrĩ na matatũ kũndũ guothe Kenya, nĩ andũ aigana mangĩkorwo mandĩkĩtwo nĩ matatũ icio? Na ingĩ gũkĩra ũrĩa mandĩkĩtwo? Ĩ. Mũno. Government ĩngĩkorwo nĩkĩ twĩna task kila mahali, na ici ciretwo Carrefour, na ĩno ĩngĩ ĩretwo ndũ, ĩno ĩracinirwo mũthenya Reke ũngĩ. Tuge nduka ici nene Nduka ici nene. Nene nĩkĩ ci private? Uchumi rĩ, yagwĩrĩire kũ? Tũngĩrĩ na uchumi everywhere, kũngĩhana atĩa? Ĩ. National Oil ingĩrĩ kila mahali, nginya na kũrĩa villages, tũngĩhana atĩa? Thirikari nĩ ĩcokie indo ciao cia tene, maheane mawĩra. Mawĩra ti gwaka nyũmba. Nwanyita, mawĩra ti gwaka nyũmba. Ta rĩu njĩra, uchumi rĩ, tũngĩrĩ na uchumi ta ũrĩa twĩna taskis rĩ, nĩ andũ aigana mangĩkorwo mandĩkĩtwo na kuongerera competition, taski cikorwo ci nyingĩ, uchumi ũke? Government is the biggest and the best employer anyway. Best, na ngũkwĩra best, which is true, biggest and the best employer anyway. Why nĩkĩ government yatigire private sector ĩrun everything, o merorere? Angĩkorwo marauga gũtirĩ na andũ mangĩ, Gen Z marauga tũtirĩ na wĩra, government ũkoiga tũkũmũtwara Dubai, tũkũmũtwara Saudi Arabia, tũkũmũtwara Turkey. Surely twĩna uchumi. Na twĩna bunge haha, na twĩna Ministry of Finance na Department of Budget, surely kamũtangiuga nĩ tũracokia uchumi, kamũtangiuga nĩ tũragũra mbathi, andũ maheo mbathi gũkũ, andũ makuagwo nĩ mbathi cia Nyayo, tũcokie Nyayo angĩkorwo rĩtwa no Nyayo, ĩni. But if we don't do that, tũrĩ tũtwarĩte andũ nja because we killed our sectors kũ make sure no menya ona woraga sector ciaku, ndũnoraga ũciari, people will still give birth. Alright. Njĩtĩkĩrie nyambe ngwete atĩ ndĩrathiĩ ũguo ngĩroraga ũrĩa maũndũ makĩhana kũndũ gũtiganĩte, na tondũ nĩ ndona kũrĩa mwena wa Karatina, barabara-inĩ ya Karatina gũthiĩ Nairobi, kwĩna nĩ kuma na gĩthagathago kĩndũ mathaa-inĩ ma 2:40 hau ũguo. Mĩaki ĩgĩakio barabara, mbica icio nĩ ciragĩthiĩ gũkũ nenda-inĩ. Ndikĩũĩ kana nĩ kwagĩrire. Mũndũ ũgwĩtwo Wahu wa Ngũgĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩhoka atĩ nĩ egũhora agĩtũhe ũhoro ũcio na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Eric Ragaro, nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Tũrageria kũmũrĩka ndeto ĩno ya gũkũngũĩra kana kũririkana Sabasaba o rĩrĩ yũkĩte gathũrũ mũndũ-inĩ ka ũrugarĩ wa mĩrũrũngano ya Gen Z, na maũndũ makahana ta mathombocana. Rĩu magĩthombocana ũguo, no nginyagia magĩthathaũranio tondũ nĩguo gũgĩbatiĩ, na nĩkĩo twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio. Reke tũcoke harĩa hanini ũhoro wĩgiĩ Sabasaba. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga, na nĩ njũĩ nĩ mũgĩkorwo na ngwatanĩro ya hakuhĩ mũno nake, mũthenya wa ira nĩ araugire nĩ egũkorwo agĩthiĩ Kamũkũnji, na nĩ waigua ndatarĩria atĩ rĩu mĩrũrũngano, itanya rĩrĩa rĩarĩ rĩa Gen Z, of course ũmũthĩ tiguo Sabasaba ĩranjia gũkũngũĩrwo. Yambĩrĩirie 1990. Yambĩrĩirie 1990. Ĩkoretwo ĩgĩkwo ũguo o mwaka. O mwaka, o mwaka. Rĩu rĩ, kĩrĩa hihi kĩrarehe ngũrani nĩ mĩrũrũngano ĩno ya Gen Z. Raila Odinga rĩ, gũkorwo anĩrĩire nĩ egũthiĩ Kamũkũnji rĩ, andũ mareciria nĩ ta ndariri aranjĩrĩria kũheana ya no akorwo nĩ arenda kũnyitanĩra na Gen Z gũtindĩka mateta maya. Rĩu mũndũ ũngĩ akoria atĩrĩrĩ, egũtindĩkana atĩa, ekũingĩrana atĩa na Gen Gen Z gũtindĩka thirikari ĩrĩa magĩte na ũiguano nayo? Ngwĩra Gen Z ũũ, na ngwĩciria wa mũcomba nao wamerire iko ndirĩ wrong. Maũndũ maya twĩ namo Gen Z nĩ political situation na marenda political solution. Ngũkũhe example na Sabasaba. Sabasaba nĩ kĩ metagia? Imanyara, Mohamed Bamariz, Shikuku and the group, nĩ kĩ mendaga? Metagia kĩndũ gĩtagwo political pluralism, gũkorwo na ciama nyingĩ, tũcenjie gatiba, andũ mahũre metĩkĩre gũkorwo na ciama ingĩ cia kũhũra kura, na gũkorwo na commission njerũ. Thĩna ũyũ wanjirie 70s, ũgĩũka 80s, tondũ one party state ti ya hĩndĩ ĩyo. No gwakinya 90, imwana iria ciaciarirwo thutha-inĩ nĩ ciakinyire mĩaka ya kuga no tũteithĩrĩrie kĩ aithe aitũ na maitũ aitũ, makiumĩra bara matongoretio no Raila ũcio, makiuga nĩ megũthiĩ Sabasaba. Mũthenya wa Sabasaba ũgĩkinya rĩ, Matiba arĩ mũnyite, Rũbia arĩ mũnyite, Wafula Buke arĩ Naivasha agĩcabu mĩaka 5, mũndũ ũgwĩtwo Imanyara arĩ haha Nyayo House basement chamber heho-inĩ. Acio matiarĩ kuo, marĩ anyite already. Raila arĩ chini ya maji, no nĩ agĩcokire akĩnyitwo. Orengo na Shikuku na Bamariz, gĩkari kĩu wonaga KDH gĩ pick up, nginya ndĩrarikana number plate KDH gĩ pick up, makĩingĩra, kĩarĩ kĩa blue, makĩingĩra nakĩo kũrĩa Kamũkũnji. And I'm telling you, nĩ mawinire, yes, not instantly, but by the next year Moi nĩ aiguĩte ũhoro, this needs a political solution. Akĩ section 2A, agĩtĩkĩra ĩthiĩ mbunge, ĩrutĩrwo mbunge tondũ ndangĩmĩruta, no nĩ ahoire andũ ake metĩkĩre ĩrutwo egathara-inĩ. People must remember the story. Ĩgĩthiĩ mbunge, ĩkĩhĩtũkio, tũgĩkorwo nao no gũkorwo na party ingĩ. The first party to be formed was Forum for Restoration of Democracy, Ford. Ford ĩgĩthondekwo Raila arĩ kũ? Norway. Already nĩ aumĩrĩte. Tondũ rĩu andũ makĩnyitirwo othe, atigwo e wika, Orengo e thĩiniĩ, Shikuku e thĩiniĩ, Bamariza e thĩiniĩ, andũ me thĩiniĩ, we akiumĩra e Norway. Nĩwona? Ford ĩgĩbomwo, Forum for Restoration of Democracy. Kĩama kĩa mbere, na tũgĩtua rĩu nĩ tũrathiĩ gĩthurano. Na gĩthurano gĩkĩ rĩ, kĩarĩ Ford against KANU, no nĩ gĩagĩthire gĩkĩgayũkana due to other political issues, tũkĩgĩa Ford Asili na Ford Kenya. Tũgĩthiĩ gĩthurano. No nĩ twarĩ na solution ya formirwo ĩĩ. After hau tũkĩgĩa IPPG, Interparty Parliamentary Group. Ĩkiuga atĩrĩrĩ, tũtigũkorwo na Chesoni na andũ angĩ othe marehetwo nĩ KANU, Zacchaeus Chesoni. No nginya tũkorwo na ECK njerũ. ECK njerũ ĩkĩrehe andũ erũ, Kĩhara Mutu, Gabriel Mukele, nĩ ndirikanaga maũndũ maya mothe, na andũ angĩ. Kĩhara Mutu arehirwo nũ? Gabriel Mukele arehirwo nũ? Ford yarehire Gabriel Mukele. Kĩhara Mutu arehirwo nĩ andũ a mwena ũyũ wa Ford Asili. Kĩhara Mutu ndarĩ nĩ wa Kĩrĩnyaga. Eh? Na acio angĩ moke mateithĩrĩrie ECK nĩgetha andũ ao makorwo me thĩinĩ, tondũ gũtiarĩ na wĩtĩkio atĩ ũndũ ũrekĩka wothe nĩ clear. Tũgĩũka tũkĩruta Moi due to political position. Moi nĩguo Moi eherire. We have a political situation now, na if at all, na no njarĩrie mũingĩ, tondũ rĩu mũingĩ ndũrenda kũigua, ndiũĩ kana nĩ ngũhũrwo ũmũthĩ Twitter-inĩ ma ĩ angĩkorwo Raila nowe conveyor belt ya gũtwara mateta maya nĩgetha tũkorwo na political solution, let be it, tondũ nũ ũgũtwara anyway. Mwakĩrega Raila ĩ, mũrata witũ ũngĩ wĩ hakuhĩ rĩ nĩ Babu Owino, mũrata witũ ũngĩ wĩ hakuhĩ rĩ nĩ Nyoro Ndĩndĩ, mũrata witũ ũngĩ wĩ hakuhĩ, tweherie aya a inegene biũ, tũtingĩnengera Gachagua, tũtingĩnengera kĩ, twethe andũ atĩ tũngĩrora rĩu aya no matũtwarĩre ũngĩ ũngĩtwarĩra Joe Hamisi ũrĩa wana kũrĩa Western aya. Caleb Hamisi. Caleb Hamisi, sorry, ti Joe Ngai, Joe nĩ wa Mombatha no nĩ agĩthire. Ah, twethe Omtata wa Busia, tũthondeke petition njega ĩtwarwo bunge. It becomes a political solution, tondũ tũngiuga we are what we are, president cannot initiate. A initiate nĩ kũgwa, o ta ũrĩa gwatuĩkire Uhuru initiated BBI, nĩ kũgwa. He mũndũ ũgũthi arakarĩte oige atĩrĩ, kana thirikari bado maamue kũgũithia nyamũ ĩno, mũndũ oimĩre oige, "Ĩ, nyamũ ĩno yarehirwo nĩ Ruto," pa ĩgwe. Na hĩndĩ ĩyo kumbe nĩ ithuĩ twamũneire nĩgetha ĩkorwo ĩ political situation. Angĩkorwo maũndũ moe mothe nĩ political situation, we need someone to convey our political issue. Ngwĩciria Na hau nĩho Gen Z ĩranidi, sorry to use again this one, tondũ makiugaga matikwenda kũigua ũũ, they need a leader who will take that to the next level. Reke njigue Na nĩ meciria ndahoya maku. mũhera mamũthĩ, mũtikahũre, tondũ niĩ Ndigwĩciria ndĩraria no nĩ mĩario meciria. No mĩario twĩ nayo. Ĩ, no menya ũrĩa maranũra andũ we. Ĩĩ, no mĩario twĩ nayo. Reke njoke hau ũguo ũrauga. Ngwĩciria hena handũ hena ithenya na ona gũtuĩka kĩũria gĩakwa bado tũtirĩ tũrakĩarĩrĩria kĩrĩa kĩa Raila, kana nĩ kaũndũ karĩkũ arenda, nĩ tũgũcoka hau, no mũndũ no ende kwĩyũria atĩrĩrĩ, wauga matware petition kwa mũhiano bunge, matwarĩrwo no ũrĩa ũrĩtwara, ũrĩa mekwĩhoka ĩtwarwo bunge, na nĩ tũĩ wona yaingĩra thĩinĩ wa bunge, nĩ tũĩ mũtaratara ũrĩa ũthiaga. Kĩrĩa Gen Z marauga nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ ta macio mangĩkinya thĩinĩ wa moko ma ateti na mbunge rĩ, Gen Z mekũigwo kando, na nĩ ũraiguire nginya makiuga atĩrĩrĩ, maretwo atĩ ithuĩ twĩ ciana nona rĩu na njĩra ĩyo rĩ, makahana ta maigwo kando. Makehoka atĩ mũtaratara ũcio mangĩneana petition ĩyo mbunge na kũrĩ ateti, maũndũ mao nĩ magatindĩkwo? No njĩre Gen Z atĩrĩrĩ, in life, mĩaka ĩrĩa njikarĩte bũrũri-inĩ na siasa iria hũrĩte mĩaka gĩbaũ na kĩndũ, in life you don't get everything, ndũkawini 100%. Na ngũheana example, constitution ĩno twĩ nayo njerũ rĩ, nĩkĩ tũrenda kũmĩcenjia section ingĩ na BBI? Hĩndĩ ĩyo twendaga gũcenjia nĩkĩ? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ twerirwo twĩna constitution ĩkinyĩte 75%, Hena 25 njũru, no reke twambe tuoye 75 ĩno, 25 nĩ tũgathondeka hĩndĩ hĩndĩ ĩngĩ. Wanyitania nani? Hĩndĩ ya IPPG rĩ, gwatuĩkire nĩ sawa, onokorwo tũtirenda Moi enderee, reke anjie tamu ya mbere 1992, tamu ya kerĩ 97, ndakarũgama 202, no ĩgakinya nĩ na nĩ tũkagĩa president ũngĩ. Koguo thaa ici rĩ, petition rĩ, ũngĩtwara rĩ, ti kĩndũ gĩothe gĩkwendeka. Aca. Ta rĩu ngũhe BBI yagũire nĩkĩ? Ndĩarĩ njũru. By the way, gũtirĩ hĩndĩ igoti yoigire BBI nĩ njũru. Yoigire mũtaratara wa kũmĩrehe nĩyo yarĩ kĩ? Na nĩyo yamĩgũithirie. Which means document ĩyo nĩ njega. Na nĩ document twarĩrĩirie, yarĩ njega, no mũtaratara wa mũre wa mũrehi. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra document mũngĩrehe rĩ nĩ njega, no he section imwe cingĩ need tũcenjie nginya kĩndũ gĩtagwo constitution yothe, kana gũcenjia nginya kĩndũ gĩtagwo administration unit ya Kenya. Ĩyo ĩkũnidi referendum, no wĩrwo ĩno no nginya yeterere, nĩ ũndũ tũtingĩka referendum thaa ici, nĩ tũgũcoka bara. Ta reke ngũhe mũhiano, bwana Ragaro. Nĩguo tũkĩhũthĩra political process gwetha solution ya Gen Z rĩ, tuone ũrĩa maũndũ rĩngĩ marathiĩ makagarũrũka. Mwaka mũthiru rĩ, rĩmwe rĩa ũmwe wa maũndũ marĩa matetagio nĩ Gen Z nĩ andũ arĩa rĩngĩ maigĩtwo thirikari-inĩ, makaheo mawĩra, andũ arĩa mandĩkĩtwo mena ungumania. Mena ungumania, mena mwĩyambo. Mamwe matira need political solution. Nona na president agĩũkĩra akiuga atĩrĩrĩ, tuti nĩ abuta ndundu ya minister, akĩeheria minister. Matanya ma Gen Z marĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa megũcokio nĩ andũ matarĩ na kĩ. Andũ erũ atheru. Amwe biũ. A arĩa mekĩragĩrwo nganja na tũtikũtinda tũkĩmagweta haha rĩ, nĩo macokirio. Rĩu nĩ rĩ Gen Z agacoka etĩkie atĩ political process ĩyo nĩ ĩkamũhe kĩhonia? Exactly, it's still a political process, na nĩkĩo macokire bara round 2, tondũ ti akenu what happened in round 1. After IPPG yahĩtũkia maũndũ maya ĩ, twathiĩ election rĩ, Kibaki nĩ aingĩra, nĩ twarĩ na ũhonia wa electoral process sa problem ya Kenya yarĩ electoral process. Tũgĩcoka kũrũa 207 nĩ ũndũ wa kĩ? Electoral process. Tũkĩona bara ĩno ya electoral process ĩrarehwo nĩ constitution, tondũ andũ othe mararora president nĩwe mũgai, nĩwe Ngai, angĩrakario nĩwe nĩ mwahũta, tũmweherie mbia-inĩ, tũmũtunye. Tũgĩka 2010 constitution, tũkĩmũtunya. Thaa ici ona wenda ona ndũkende, mbia cia Kiambu no igathiĩ Kiambu, ti ta tene, which is true. Mbia cia Gĩthumo no nginya irĩthiĩ tondũ nĩ ciagairwo, nĩwona? Tũkĩmwehereria hau mbia-inĩ na kũ-decide maũndũ maingĩ. Koguo rĩ, process ya mbere nĩ yathira. Process ya kerĩ nĩ watũcokeria andũ. It comes going back inegene, we need a better Kenya. Inegene rĩtikathire na rĩtikanathire na rĩtikanathire, tondũ tũngĩkira nĩ mwahũrwo kuburi forever. Koguo inegene nĩ rĩthiaga rĩgathondeka. Thaa ici Kenya nĩ yagĩrĩte piũ. Thaa ici ndũngĩhitha kĩndũ. Yes, ũthiaga kũgarũrũka ĩ Twitter, ũthiaga gwĩko ĩ Facebook, ũthiaga, andũ nĩ magaire document ya thirikari ĩthiũrũrũkaga ũkaga gwĩtĩkia. Thaa ici nginya postmortem, ũrahũra postmortem thaa icio, andũ nĩ maramĩthoma, nginya mũndũ ũtoĩ gĩthũngũ nĩ arathoma gĩthũngũ akamenya abdominal nĩ nda, kĩongo gĩtagwo head, broken rib akamenya nĩ kĩ, nĩ rũbaru. Exactly, which means nginya nĩ marera mũndũ Johansen erirwo ndũkahutie mwĩrĩ wa Ojwang, ona ndũkagerie gũthiĩ hakuhĩ, nĩ ũndũ kĩ? We nĩ ũrarutania na andũ aya na ũgeka ũũ na ũũ. Nĩ athire, ndathire. Koguo we are driving Kenya the right way, na ũhoro wa Ojwang wathire the right way. Ona mathiko make nĩ ũronire ũrathikirwo ta kingi. Ĩ mwanake ũtoĩkaine athikwo atĩa? Ma wega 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 wega. Na ũguo nĩguo kwagĩrĩire, na angĩkorwo ũguo nĩguo kwagĩrĩire, maũndũ mathiĩ wega ũguo nginya gũkinye handũ nĩ tũra celebrate nginya mathiko ma mũndũ. Twenda gũ celebrate mathiko ma everybody. Ĩ thaa ici nĩwona MP akuĩrĩrwo gwatuĩka tarĩ gĩkeno, nĩ makenaga kuona atĩ Elachi e haha, o haha haha rũgongo rũrũ rwa haha Westland Dagoretti. Elachi mwana wake akua, gũkĩhana tarĩ celebration. Andũ mara celebrate nĩkĩ? Nĩ ũndũ MP e harĩa handũ ha gũtetera rĩ, he mĩario aririe yahanire tarĩ gũthekerera imwana. Imwana ũkiuga oh nĩ twaturirwo, nĩ rĩaku rĩa gũturwo reke tũkuongerere kĩ? Gacumbĩ na kĩ? Na na ndimũ na kĩrĩa na, na, na biribiri. Koguo gũtiagĩrĩirwo gũkorwo kũhana ũguo. And I'm telling our government this is a political solution that need a political process. Yaga gũthondekwo nĩ ĩrĩtũrĩa. Uhuru said we have a youth coming ĩtangĩrorwo wega nĩ ĩgarehe thĩna. Uhuru karĩ mũraika. Ĩ Uhuru aragia atĩa? Ta rekei njũrie andũ arĩa moĩ. Uhuru karĩ mũkunũre wa kwaragia tũmaũndũ tũgekĩka. Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, mũthuri aikarĩire kahiga-rĩ, onaga kũraya gũkĩra kĩ? Kĩmwana kĩ mũtĩ igũrũ. Kĩmwana kĩ mũtĩ igũrũ. Gũtirĩ mũndũ twetaga kĩmwana na gũtirĩ mũndũ, no mũthuri nĩ arĩtie. Nĩ kũgeria ndageria hihi gũgĩkũninĩra wagagu ũrĩa uma naguo. Reke njũrie atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ Raila Odinga gũkorwo akiuga atĩ nĩ egũthiĩ Kamũkũnji. Na tũgũthiĩ o na raini ĩyo ya kuga atĩ nĩ nĩ gacĩra ga kĩũteti gegwetha solution. Ĩĩ, ona no nyende ĩtuĩke guo. Ĩĩ. No nĩ ũgwĩtĩkanĩria nani atĩ Akenya nĩ athomi a maũndũ ma kĩũteti? Ĩĩ, ĩĩ, mamĩonagĩra haraihu. Kenya, Kenya ũteti nĩ ũhũragwo. Ĩĩ. Na angĩkorwo nĩ ũhũragwo rĩ, angĩkorwo ira nĩguo araririe na ũmũthĩ andũ no nĩ mareciria atĩ rĩu nĩ kwanjĩrĩria anjĩrĩria kũgarũrũka thirikari rĩ, Nĩ ũreciria atĩ o na angĩkorwo atũmĩtwo nĩ thirikari gũthiĩ kũgĩra Document. mateta macio amatware gwĩ thirikari, nĩ ũreciria nĩ egwĩtĩkĩrĩka nĩ mũingĩ? Already nĩ mũrege, already nĩ mũrege kũringana na ũrĩa wothe rĩ, na irumi ciothe iria ndĩrathomire ira rĩ, already nĩ mũrege. Nĩ mũrege tondũ kĩ? O ũrĩa njugire, mũndũ wothe ũngĩnyitana na thirikari ĩno thaa ici aroneka tarĩ nĩ mũtũme, Mũthigani, nĩ mũthigani. Na ndakora ingĩheo wĩra ũmũthĩ ta Minister of Water, na njũke harĩa hanyu njuge haha nĩ tũgwĩkĩra maĩ, ona no mwĩcirie maĩ maya megũka mekĩrĩtwo ndawa. Nĩwanyita? Koguo kĩrĩa kĩho rĩ, na kĩrĩa kĩho nĩ atĩ Raila no akorwo na wendi Na nĩkĩo aroigire mũke, aroigire ũguo mũke, twaranĩrie, tũ discuss, tũmenye thĩna wĩha, tũmenye ũrĩa tũngĩtwara. Kana tiguo aroigire? Nĩguo, nĩguo. Ndageria gwetha na Gĩkũyũ ũrĩa aroigire. Noguo. Aroigire mũke twarie, which means nĩ andũ maheane maoni, maoni macio mathondekwo ta document, ĩtwarwo yũke as a paper ya gũthiĩ mbunge ĩthiĩ mbunge, ya gũthiĩ gwĩ president maũndũ mangĩkwo kĩtagwo executive presidential order mekwo. No niĩ ndĩrona maũndũ mothe nĩ political. Na tondũ Gen Z matirĩ na leader, I wish, wish yakwa, matikagĩe leader ĩ, no ũmwe wao akiumĩre na kĩ document. Ĩ, tondũ gũtirĩ ũndũ matoĩ. No, no atĩrĩrĩ Bwana Ragaro, document ĩyo twarĩtie ũhoro wayo mũno rĩ, mwaka mũthiru nĩ maheanire maũndũ ta ikũmi na mana ũguo. Maũndũ mandĩkĩtwo na magakorwo Kwanja nenda-inĩ na matũmirwo Twitter-inĩ. Ĩĩ. Nĩ mũrenda tũmũtũmĩre? Ĩĩ. Ĩĩ. Twitter nĩ tũkũmũhe. Na makĩgĩa nginya na gĩikaro na president. President nĩ ũrenda kũmenya? Ĩĩ, ũka. Na makĩgĩa gĩikaro Tũkũhe. Twitter-inĩ kana mũtambo-inĩ wa X. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ rĩu ũrabatarania ningĩ mathiĩ kwandĩka iratathi rĩngĩ? Maũndũ macio ma political process mendaga political unity. And that's why he said tũkĩanjĩrĩria president nĩ oĩ thimũ, nĩ ete Gachagua, nĩ ete Kalonzo, nĩ ete everybody, twĩrane tũtirathiĩ gĩthurano no twĩna thĩna haha. Thĩna witũ nĩ ciana ici tũciarĩte. Nĩ maratwĩra nĩ tũramahĩtĩria na nĩ tũramathũkĩria bũrũri. Na ma ici nĩcio ndũmĩrĩri ciana ici irehete, tũthondekei. There is a time people must wake up and sit together. Rĩrĩa andũ makuire gũkũ bara gũkũ 207 rĩ, it forced them to sit together. Rĩrĩa twarũire gũkũ Uhuru Raila, Uhuru Raila rĩ, it forced them to sit together. Na gũtirĩ mũndũ waheirwo wĩra. Angĩkorwo he mũndũ waheirwo wĩra nĩ ingĩkĩrĩ wĩra basi. Tondũ ngĩkoretwo na Raila mĩaka yothe. This is a time people must sit together. The problem is nĩ pride. Pride nĩ Gĩkũyũ nĩ kĩ? Nĩ Kwĩgũtha ta mĩhũri. Kwĩgũthwo gĩthũri. Gĩthũri ũguo. The problem twĩnayo thaa ici nĩ pride. Kwĩ mũndũ ũtarenda gwĩtana na kwĩ mũndũ ũtarenda kuonania nĩ mũnini. Na ũrĩa ũhetwo nene nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo enyihĩtie mũno. Na nĩkĩo ndoiga Ruto should pick a phone, ete Kalonzo, ete Gachagua, ete Wamalwa, Natembeya and everybody. Tũikarei thĩ. Matigwĩta Gen Z? Gen Z will give a person they feel like. The problem is, na nĩkĩo ndoiga Gen Z moigire matirĩ na mũndũ. But they have petitions they have given. These are political situation. Look at these petitions, the 14 issues iria maheanire 2 years ago. Please, if it needs to have another cabinet, let's have it. A lean and clean cabinet. Let's just have it. It doesn't matter how weak a president looks, but you are a winner if things work right. It doesn't mean whether you are a first term or a second term, 10 term. You can be a first term who brought stability for others to step on in the near future. Niĩ kĩu nĩkĩo ndĩrarora. Angĩkorwo ndarenda gwĩtana rĩ, then what? Tũgũikara ũũ? Seriously, you know we wasted, in fact, ona kaba hĩndĩ ya Raila. Why am I saying that? Twathiaga maandamano wiki ĩmwe, gũgakira mĩeri 10. Ĩno maandamano nĩ kuma January nginya January. Why am I saying that? Ũngĩrora X yaku nginya Facebook yaku, gũtirĩ hĩndĩ gũtũtakona inegene. Nĩ inegene trrrr. We have never worked. This country is not working. This country is cursing, talking bad. Ĩ andũ aya nĩ mamenyaga ũrĩa kwaragio gũkũ nja? This country, people are just talking bad. Government, government, police, police, CID, CID, DCI, DCI. You know, when will the government be in peace? No, You no, know, na no ti twerirwo kwarĩrio ũru atĩrĩrĩ, tondũ war is not war ya barabara. Even silence can be a greater war. Ũngĩona andũ makirĩte, that's what I'm saying, maandamano matirĩ mathira kuma manjia, matirĩ mathira. Na maandamano tũgũthiĩ ũguo nginya tũkarĩkia kĩrĩa. When will we employ our people? When will we put infrastructure in place? When? Ta reke tũcoke When? ũroro hau ũguo, bwana Ragaro. Raila Odinga rĩ, kwa ihinda kuma rĩrĩa aingĩrire thirikari-inĩ, na mbica ĩno ĩyumĩragia wega rĩrĩa gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra, mwena ũmwe tũkona Edwin Sifuna, ona ira nĩ araririe, James Orengo Makauga na sawa. atongoria angĩ Matirenda. makauga matiranyitanĩra na kĩ? Na thirikari. Na thirikari. Mwena ũyũ ũngĩ tũkona gavana wa Homa Bay, atongoria angĩ Anyang' Nyong'o me thĩinĩ wa thirikari na hamwe na experts. Nĩwanyita? Rĩu rĩ, mũndũ nĩ ekwenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, kweri Raila nĩ gũtũmwo aratũmwo nĩ thirikari akagĩre petition ĩyo kũrĩ mbeũ njĩthĩ, kana nĩ kaũndũ arenda gũ communicate ga kĩũteti, atĩ hihi nĩ arenda kwehera thirikari-inĩ ikinya gwa ikinya? Raila arenda gũkuonia he's a safe hand you can trust. Nĩ mũndũ mũngĩ trust. Na nĩ augĩte nginya kanitha-inĩ akoiga, niĩ mwanjĩrire njehere nĩ ndeherire, mwanjĩrire ngire nĩ ndakirire, na nĩguo mũthogaga. Nĩ aroigire ũguo. Ĩ angĩkorwo, na nĩkĩo ndoria atĩrĩrĩ, ĩ angĩkorwo nowe atũngĩmũtwarĩra petition maũndũ magĩre, so be it. Ĩ angĩkorwo no tũtwarĩre Oscar Sudi na magĩre, why not? Ona tũkĩroraga Oscar Sudi nĩ wa Ruto wa haha na haha. Ĩ angĩkorwo nĩ Murkomen angĩtwara, why not? They are the leaders we can use. Reke ngwĩre, Bible-inĩ Ngai atũmagĩra nginya king wa Persia gũteithia kĩ? Gũteithia Aisraeli. Angĩkorwo no ũririkane rĩrĩa ũrĩa Nehema etagwo atĩa, rĩrĩa Esther gwatuĩkire, Esther nĩwe ũngĩteithia Aisraeli. Esther ahikĩte kũ? Kingi wa kũndũ kũngĩ. Athire akĩaria na kingi wa kũu atĩ mũnini waku nĩ abangĩte gũtũraga Naamani. Gwĩtuĩka thondeka irio ĩ, ũĩte nginya Naamani. Naamani ĩ arĩ wakũ? Wa kũu. Kingi nĩ wa kũu, no kingi nĩ acokire nginya kũraga Naamani na agĩteithia Israeli. Thaa ingĩ Naamani rĩ, no akorwo e thirikari-inĩ. Twĩna Esther thirikari-inĩ, na twĩna mũndũ ũgwĩtwo kingi wa thirikari ĩyo, na nĩwe tũtendete tondũ ithuĩ tũrehetwo thĩna-inĩ. Na ningĩ bado tũtũmĩre Esther gũkinyĩra kingi na tũteithĩke. Why not? Na rĩu rĩ, mũndũ ũcio rĩ, ũcio ũratarĩria rĩ, ekũmenyekana atĩa angĩkorwo ta rĩu tũkĩambĩrĩria mĩario nĩ njiguire auga ndangĩkorwo e Gachagua, ndangĩkorwo e Kalonzo, ndangĩkorwo e Ng'ania? Tũkũmũmenya atĩa kana ekũmenyekana atĩa? Trust, thĩna nĩ trust. Watwara gwĩ Gachagua, he andũ mekuga, "Ah, sasa ni Gachagua anapeleka." Watwarĩra Raila, "Ah, ũcio ona tũtirenda kũmũigua. Ngai, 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 ũcio ũcio nginya ũrĩa tũkunyanĩire." Bas, rĩu twĩke atĩa? Na nĩkĩo njuge atĩrĩ, twethe andũ tũretĩkia, tondũ he youth ĩna andũ ake. Werora harĩa hothe Ndĩndĩ athiĩte, werora harĩa hothe Babu athiĩte, ona Babu ararĩ Homa Bay, werora Babu arahana karĩ we president wao. Nona matikĩnengere Babu. Nayo thirikari ĩtĩkĩre gũthikĩrĩria, tondũ thirikari nayo nĩ ĩroraga atĩ ũyũ nĩ arendeka nĩ andũ aya, ũyũ basi nake nĩ ta aratũhũra. Tũtige gũkorwo na ũndũ ũcio, na nĩkĩo ndaheana ũhoro wa Esther. Yangĩkorwo Israeli moigire atĩrĩ, tũtingĩthiĩ kwĩ Esther akĩhikĩte kũu, tũngĩmwĩtĩkia atĩa? Na no angĩkorwo nĩ mũtumia wa kingi rĩ, tũcoke tũnengere mũndũ ũcio petition atwarĩre kingi, na nĩ mũtumia wa kingi, yangĩkorwo agũthiĩ gũtũkunyanĩra tũkue. Nĩ marĩ na trust atĩ manengera Esther, na Esther nĩ wao, nĩ agũkinyia. Mũtumia ũyũ ndĩrauga nĩ example nĩ Raila, mũtumia ũyũ ndĩroiga nĩ example Mbadi, arĩa mahikĩte. Nona tũngĩkĩmahũthĩra na tũkona trust atĩ mũtumia ũyũ ena wega na ithuĩ, no atware tũteithĩke. No rĩu twarora atĩ nĩ mahikĩte kũu, rĩu tũtingĩma trust, ningĩ nĩ tũrahĩtia. I'm telling you, this is a political process, needs a political solution. Alright. Rũgano rũrũ anga nĩ rũraihu mũno na rũkĩrĩ ona ciũria nyingĩ iria Na cingĩkĩyumĩria. Raila nĩ arĩũka. Hĩndĩ yake nĩ ĩrĩkinya, nĩ arĩũka. Na oka nĩ akauga ũrĩa arenda. Angĩkorwo nĩ president, sawa. Angĩkorwo ti president, sawa. Angĩkorwo agoka anyitane na Gachagua, nĩ sawa. Angĩkorwo nĩ akanyitana na Ruto, nĩ wendi wake, hau tũtingĩmugĩra. No angĩkorwo nĩwe ũĩ bridge ya gũtũkinyia kũrĩa kũngĩ, nĩ tũmũne petition. Angĩkorwo mũtiramwenda, gĩethei mũndũ ũngĩ, tũneane petition. But the fact is, tũtingĩtũra ũũ. Rĩu rĩ, ũmũthĩ Raila nĩ arakĩanĩire nĩ egũthiĩ Kamũkũnji. Nĩ agũthiĩ. Na bara nĩ cikĩhingirwo. Nĩ agũthiĩ. Arĩa angĩgĩthiĩ kwarĩria matikĩrĩ Matingĩkinya. Matirakĩonekana, tũtangĩkĩmenya kana bara nĩ ikũhingũrwo. Ũkuona ũhoro ũcio ũgũikara atĩa? Ni I wish, ũngĩnjũria, I wish president nĩ angĩtigire andũ moke bara, no ti atĩ moke mathũkangie bara, moke taũni gatagatĩ-inĩ kau, amaumĩrĩre o rĩmwe wa amaumĩrĩre, auge, "Ndio mimi hapa," manegene one hour akirĩte, ona kabarĩre, tondũ nĩ andũ ake. He kĩndũ mwana waku angĩkũhe, umĩre ũthiĩ bedroom, ũthiĩ ũrĩre kũu nĩguo acoke auge, "Sawa, asanteni, tuongee." In that time tuongee, na hakuna kitu, kaeni chini kwa barabara. Nona ta hau kĩrĩa kĩrĩa Mama Ngina, hau kĩwanja kĩu, for example, aumĩre tu handũ arĩa nĩ megũka othe mwena ũcio, maikare thĩ, amere, "Tuongeeni," na kũheanwo microphone ta 1000, andũ marie, amere, "Asante, rudini nyumbani, nipeeni watu kadhaa hapa niende niongee na wao," na wamwamini hakutakuwa na shida yote. Na mwenye anaona tunaweza kaa chini naye, amka. Nipeni watu 1000. Mekũrũgama othe onakorwo nĩ No 10,000. Sawa, marũgame othe, but pick one one one. Then make sure you have a space to talk to them, a social hall. Twĩna horo nyingĩ mũno Kenya, ona no uge No atĩrĩrĩ, mĩario ĩyo nĩ akoretwo agĩthiĩ kaunti-inĩ. Asa. Tũkona. It's not like that. We need a president who talks to his people. It has come to a point where a politician cannot talk to his people. MP wa Ruiru ndangĩthi kwĩria andũ a Ruiru, "Mũroiga atĩa tũmũtwarĩre?" They will refuse. Arĩrie andũ ake. I'm telling you, you'll have a way out. I wish andũ nĩ mangĩarekwo moke town, oimĩre o rĩmwe pa, kana aprani o rĩmwe thigari cingĩhe na andũ maikare thĩ, twarie, no moving out, let's talk. Alright. But because we can't have that, NIS is there, they have every detail of all information. Angĩkorwo ũranjĩra ma president ndoĩ, Maheni. What we don't have is a political will for a political situation. Reason why ngwĩciria nĩ tũrona marĩa nini, and this is going to be a passing cloud. It may not be. It will take us all through election and even after election. The next president of Kenya Thank you. will have a trouble. Nĩ thengio mũno mũno, Bwana Rangaro, nĩ ũndũ wa gũtũhe meciria ma maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere. Tũkwamba gũtirihĩra hau ũguo. Kĩrĩa itaramenya, hihi mũndũ ũgwĩtwo Simon ũngĩanjĩra kana mũndũ ũgwĩtwo Rangaro tũgũthiĩ na mbere nake gũkũ thĩinĩ wa studio. No ona gũkĩrĩ oro ũguo, tũkwamba kũrĩkĩria oro hau ũguo. No njĩtĩkĩria tu, Simon, thome ndũmĩrĩri ĩno ya mũnini wa Inspector General wa borithi, mũndũ ũgwĩtwo Masengeli. Arauga atĩ o mũndũ nĩ mwĩtĩkĩrie kũingĩra thĩinĩ wa CBD na andũ nĩ maraingĩra wĩra o ta mũtugo. Na gũkũ gwitũ ndiramenya thirikari anga nĩ ĩrĩ tũnua tũingĩ nayo. Reke tũrĩkĩrie hau. Nĩ ndacokia ngatho mũno mũno nĩ tondũ ndahota kũremwo nĩ gũcokia kĩũria kĩu. Ĩyo ndũmĩrĩri ĩngĩatũmĩrwo government spokesman atwarĩrie, but not the Inspector General of Police. The government spokesman, you are talking through the government structure. Ĩni. Thank you, thank you, thank you. Hihi no arĩkĩaria gatagatĩ-inĩ ka mũthenya angĩkorwo nĩ egũkĩheo ũigĩrĩrĩki ũcio na mahinya macio, tondũ anga rĩmwe nĩ magĩthiaga ũguo maũndũ magakĩthiĩ mũgarũ na ũrĩa andũ mangĩgĩtanya. Niĩ ndĩrenda kumĩra, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũgũcemania hwaĩ-inĩ ihinda rĩa baratha ya Kameme TV, na tũgũkorwo rĩu tũkĩmũrĩka thĩinĩ mũno mũno wa ũhoro wĩgiĩ Sabasaba na kũmĩririkana na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Na niĩ ngũgĩtiga mwaro ũyũ moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Mwaũra wa Ndũng'ũ agĩtindĩke kidogo tũkĩrora bũrũri ũrĩa ũgĩikarĩte, ũgĩtindie thayũ. Nĩ tũgũcemania thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Ngai wa muoyo akwende na akũrathime na akũgitĩre handũ hothe harĩa ũgũkorwo ũrĩ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na kikati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi zenye na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa, mtazamaji, ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya, kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Mtoto akanafurahia mwanzo, firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya monyonyi, kanasema ai, hey, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa Kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na riboti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ, reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha, ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. O mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, na oho ĩgacokerwo mũthenya wa mwambĩrĩrio thinacera hwaĩ-inĩ. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno, nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Nĩkĩrĩ ũmũkararia? Mahoya marĩa makĩambĩrĩria, nĩgetha rĩrĩa ngũgũthaitha, Ngai wakwa ũkanjigua. Ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame ya Jesu. Ũkabati-rane na arata, ngoro magĩrĩre we. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV, tũkĩrung'a ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Woza woza mokalize, we kam, we kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng Bojeng, ni kama nataka kururumia. Na niĩ Wanjikũ James aka Miss Kanyoni aka The Lioness, kuma thaa 9 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Reremboka. On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254 wa mwambĩrĩrio Monday tũgakũrehere #AfroMonday edition. Naguo wa kerĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tũga pulo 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 pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tũgacoka makinya merĩ na thutha, #TBT. #cia gabere nĩyo Throwback Thursday. Ken ken. Naguo wa gatano tũkamalo. Tũkainĩkĩrĩria wiki in style thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Anguka nao, twende down low now. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi, harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ, kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Mbataru wa Mwangĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia.